Nĩ ngatho mwena wa studio noguo atarĩria nĩ atĩ haha nĩ gatagate ka mũciĩ wa Naikuru na gũkũ nĩ kũmwe gwa kũrĩa mogarũrũku maica ikuhĩ marĩa merĩgĩte kũhanĩka thĩinĩ wa ndundu ya minister. Naikuru yakorirwo ĩkĩgunĩka na minister wa kerĩ kuma hĩndĩ ya wathani kana minister wa gatatũ kuma hĩndĩ ya wathani, na nĩwe Lee Kinyanjui ũrĩa wanatungata kaunti-inĩ ĩno arĩ gavana wa kerĩ wa kaunti ĩno. No ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe reke tũigue kuma kũrĩ mũingĩ wa gũkũ Naikuru ũndũ ũmwe na atongoria o amwe gũkũ Naikuru tũigue hihi kũrĩ ũndũ o wothe twetereire wĩkwo mogarũrũku nĩ ndundu njerũ ya maminista thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza. Tũkĩanjia na gwĩtambũrũkia. Thengio Roba, niĩ njĩtagwo Assumpta Wangui wa Mũirũri, mũikari na mũtongoria thĩinĩ wa Naikuru County. Ngwenda kuga na njĩra nguhĩ mũno atĩ thirikari ĩno nĩ ya kũhũrĩra mũnene wayo tharuti. Ũguo nĩ ta kuga this government is yes sir. Wona werwo turn right, una turn right. Werwo turn left, una turn left. Werwo brown envelope, ugatengerera ta ngui ikeirio ihĩndĩ. Ũguo ndĩrageria kuga ma ministers ona thutha wa gũcenjio maita maigana ona ta matatũ, gũtirĩ ũgarũrũku twetereire ta Kenya, gũtirĩ ũgarũrũku tuonete, na koguo ithuĩ tũroiga thirikari ĩno nĩ thirikari ya government versus Kenyans. Ona mũndũ ũrĩa ũrauga atĩ tweterei atĩ mũng'ethanĩro nĩ megũtũtetera kana kĩ, ndĩrenda gwĩciria Wanjikũ eohe matharaita, amenye nĩ Wanjikũ na thirikari tũng'ethanĩre, tondũ gũtirĩ mogarũrũku tũkuona, gũtirĩ hĩndĩ mangĩtwĩra nĩ kũrĩ mogarũrũku tũgweterera angĩkorwo minister mũgima aratwĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra na andũ mathiĩ thibitarĩ, ona inyuĩ mwathiĩ kũu nĩ mũramamũrĩka mũgakora andũ marakuĩra kũu. Koguo rĩ ma minister matirĩ na wĩyathi, mekaga ũrĩa merwo, na thirikari ĩno ona nginya ma MP nginya ekaga ũrĩa erwo nĩ mwathi wao. Koguo niĩ na njĩra nguhĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũtikehoke atĩ ministers to nĩ maracenjirio nĩ maroka na agenda ya mwananchi. It is all about mwananchi ebange, tweterere 2027 rĩkiai mumagare. Thank you. Tũigue kuma kũrĩ we wĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ tũronire mbeũ njĩthĩ mwaka mũthiru makiumũrũrũka na gũgĩkwo na mogarũrũku maingĩ, ndereti ya kĩgĩna ĩkĩgũithio. Kwĩna mwĩhoko na ndundu ĩno ya minister, na tũkĩririkana Naikuru kũrĩ na ũmwe wa gũkũ Naikuru wamũrĩtwo ndundu-inĩ ĩno. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV, amarĩtwo njĩtagwo Dan Miano, mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ gũkũ Naikuru na kũrĩa Bahati. Ũrĩa ingiuga mwĩroreri na Kenya, hatirĩ thirikari, remote ya thirikari ĩno nĩ Ruto ĩnayo. Auga makome, auga ahetũkĩrio mbia akahetũkĩrio, hatirĩ thirikari. Nĩ ũrarora thaa ici Ruto kĩ atarĩ na tha, kũbara mũndũ wĩ njaga no ũbore mũndũ wĩ njaga, ke mbeca icio wĩikia kũ? Ũrakora tũraruta ciringi nginya ĩrĩa ya mũciĩ ya gũthi kũrĩa na ciana ciaku. Wathi wakora nĩ ũraruta korwo nĩ minister mũgima nginya ndaramenya nĩkĩ kĩrathi na mbere, no minister gĩtĩ na federa ndaramenya nĩkĩ kĩrathi na mbere, rũciũ ero hetũkie no akahetũkia. Koguo niĩ ũrĩa ingĩmwĩra Kenya, haha tũtirĩ na thirikari, no ũrĩa tũngĩka ũndũ mwega haha nĩ tweherie andũ aya othe kuma president nginya tũmeherie, tondũ na Ruto nĩ atũpuruveire wega mũno, gũtirĩ atongoria twathurire. Korwo nĩ minister tũracagũrĩrwo billionaire na thirikari twerirwo nĩ ya hasara. Bũrũri ũyũ nĩ bane mũno ebungwĩre, hĩndĩ ya kĩbandĩ gĩtaraumaga ona kĩndũ wate kĩbandĩ kĩraumaga na ihenya, no rĩu kĩbandĩ kĩora ũrarĩhĩra ngiri na magana matatũ na gĩtironekana. Ũguo bũrũri ũyũ ũrabora ũguo wĩroreire na maitho. Korwo nĩ thibitarĩ ta ici, niĩ ndĩramaka mũno gũthiaga thibitarĩ ta ici tũrerwo tũthiĩ, ndawa tũraheo iria expired, nĩ ta kũragwo tũrenda tũragwo makĩria. Niĩ koguo ũrĩa ingiuga ta mbeũ njĩthĩ, tũtigetĩkĩre ũtongoria wa rũciũ, nĩ twĩtĩkĩre thaa ici tuoe mathege tumĩre barabara tũthiĩ tũhetũkie maũndũ marĩa mangĩtũteithia, na tũtikanacagũre siasa cia ũkabira, tũcagũre mũndũ ũngĩtũrutĩra wĩra, tũtige kũhenio tondũ ciama ici rĩ nĩ nduka cia andũ. Korwo ĩ Mũgĩkũyũ wĩ stoko ya Mũgĩkũyũ, korwo ĩ Mũkalenjin ũmenye wĩ stoko ya Ruto ũcio mũrona hau. Koguo rita rĩrĩ rĩngĩ rĩroka tũtikanacagũre ciama, tũcagũre mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩtũrutĩra wĩra. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ ngatho nĩ uge wa aikaria Naikuru makiuga maminista arĩa marĩ ndundu-inĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza aingĩ nĩ ateti, na koguo marĩ na nganja kana hihi nĩ megũkorwo ona makĩhota kũruta wĩra ũrĩa mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩruta. Na no macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũrĩre mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina.